Ithurano cia FKF ciabangĩtwo gũtabanio mũico-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. No ithurano cia matura nĩcio ciatabanirio. No itua rĩa igoti rĩa mathako rĩa gũteanĩria maumĩrĩra maya nĩrĩo rĩaurire nguo kĩama gĩkĩ na bodi ĩrĩa yatongoragio nĩ Profesa Edwin Wamukoya. Itua rĩa igoti rĩathanire anyiti itemi othe maheo mweke wa kũruta mawoni mao, ũndũ ũrĩa bodi ĩno njerũ ĩrauga nĩ ũrahingirio. Tarĩki 28 mweri mũhĩtũku nĩrĩo amemba anana a bodi ĩno maheirwo wĩra wa gũtabania ithurano, magitongorio nĩ Kentrist Tikũrũ ta mũikarĩri gĩtĩ. And we want to ensure that through this process our own credibility is also upheld. We want to show the country that it is possible to do things right. And so I'm expecting that everybody who cares for football in this country is going to do what is right. Tarĩki 7 mweri ũyũ nĩrĩo bodi ĩno ya ithurano ĩkarĩkia mĩbango yothe ya gũtabania gĩthurano. Kĩama kĩa FKF kiugĩte harĩ honge 84 cia kĩama gĩkĩ, honge 4 nocio itaneanire mawoni mao. Mwandĩki mũkaru Barĩ Otieno agĩkinyĩrĩria atĩ FKF nĩ ĩrutĩte wĩra. So tulifanya na members wale tunaamini wako na right, na members wale walikuja pale katika SGM na wakapitisha hii code. But ni political season, watu watazidi kuongea, hopefully keep behind us. Program za mpira meanwhile zinaendelea, KPL inachezwa, NSL, Cup inachezwa. Ithurano cia mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ nĩ cia bata nĩ ũndũ wa gũbanga rũciũ rwa timu cia mũbira gĩkĩro-inĩ gĩa bũrũri na matũũra-inĩ. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo John Kato Njohi.